aciari ni mararuta mawoni ngurani megie uria mehaririirie. Aciari amwe mathiete na mbere na gukungũira mutaratara uyu makiuga ni ituika riria rigucenjia uthio wa githomo bururi-ini kuona urombera murutwo muthingi wa guthoma na kumenya maundu matiganite ari wiki. Na aciari amwe maroria thirikari igie na mubango wa indo cia ukinyaniria na thogora wa thĩ ta uria kungihoteka ta uria Wangari Maria wa Muigana aratariria. Ari mwaka umwororete kuinikirira kuma riria mutaratara mweru wa githomo waruguririo guku bururi-ini. Aciari amwe ni maugathiriirie na kugeno ni njira imwe iria ikuhotithia bururi kung'ethanira na thina wa wagi wa mawira matuko-ini ma rucio. Wengine walikuwa hawendi jikoni, inalazimika wajue kupika, kulima, kupanda vitu. Viko vitu venye wanajifunza saa hii. Imelda Mugatana uria ni muciari thukuru-ini imwe ngao kaunti-ini ya Tana River ongereirie ati mutaratara uyu ni uguteithiriria kurungiriria mitugo ya ciana kuona maundu maingi marabatarania unyitaniri wa mwana na muciari na uguo kumba ngwataniro ya hakuhi gatagati ka mwana na muciari. Kwa sababu saa hii inatuvutia zaidi kwa watoto, tuwakaribie zaidi. Tulikuwa kama mfano mimi nilikuwa naona sina ukaribu na mtoto, lakini mambo mengi yamekuja ya kuwa ni concentrate na mtoto. Anataka hiki ni concentrate. No na kuri uguo ihoya ni rikitio kuri thirikari igie na njira ya kuheanaga indo iria irabatarania gukinyaniria mutaratara uyu. Aciari aingi makiuga mihuko yao erorete kuniara ni indo iria makoretwo magitio mahinda kwa mahinda. Ni kweli hali ni ngumu, inatupeleka mbio. Watu badilishie vitu fulani vyenye mimi nasota. Unatumwa vitu vingi hata unashangaa hivi navyo hata niseme nini mimi. Lakini ugumu tu ni pale yale mambo yenye wanaitisha wakati mwingine ni challenge fedha. Wakitu support kwa vitu vingine itakuwa ni bora zaidi, itatusaidia. Rita na otarere ni rikitio ni atongoria mari igongona-ini ria kwamukira ite cia arutwo na macini cia kompyuta thukuru-ini wa muthingi wa Kambura-ini Kieni kaunti-ini ya Nyeri. Makiuga aciari aingi ni maraka ya kumana na thogora uri iguru wa gukinyaniria mutaratara uyu. My plea is just to ensure that government does all it can to ensure that our children are educated and to educate our children not just for the sake of educating them, but to educate them to get jobs. Ithuĩ wĩra witũ rĩa twarutwo mũthĩ nĩ kũrehe desk nigetha ciana citige gwĩciria ũhoro wa facilities. Koguo wĩra witũ mũthĩ nĩ kũrehe facility ya desk, no wĩra ũrĩa mũritũ nĩ ũrĩa wa arutwo. Gũkĩrĩ ũguo thirikari ĩrĩte aciari matikagie na nganja ciĩgiĩ mĩeke thukuru-inĩ cia junior secondary kuona thirikari ĩrĩ na mũbango wa gũtigĩrĩra gũtirĩ mũrutwo waga mweke. Private school has been very positive and we believe now we shall not be having to worry so much about the spaces. The parents are more comfortable in keeping children in the same school culture. Thank you. Arutwo matanyiheire milioni 1 nio merĩgĩrĩirwo kũingĩra junior secondary mwaka ukite. Ngĩribotera Inoro TV, Getu Wangari Maria wa Muigana. Kaunti ya Kiambu nakuo gavana wa kaunti ya Kiambu Kimani wa Matangi augite wĩra wake wa mbere ugukorwo uri kuhonokia mbeca cia muingi iria ikuga ciuragira ukungi-ini wa wara o ũndũ ũmwe na kuhonokia mbeca iria ciũnganagio thĩinĩ wa kaunti ĩno na kĩgĩna kĩrĩa kiumaga thĩinĩ wa thirikari nene. Agĩcemania na makĩria maruti ya wĩra 3,000 a thirikari ya kaunti ya Kiambu kuma icigo cia ũmbunge 6 thĩinĩ wa kaunti ĩno wa Matangi nĩ atarĩrie mawatho na mĩtaratara mĩerũ ya utungata wa muingi rungu rwa wathani wake. Thutha wa gucerera wabici cia kaunti na kwaraniria na aruti wira a thirikari ya Kiambu, gavana Kimani wa Matangi nehenete mwerekera na mitaratara ya uria arenda mirutire ya wira ihimbirio kumanagia na riu. Shall support and do the best that we can to make sure that we have the best people. And wewe mahali unafanya kazi, if I need to come in personally, I will to support you. Lakini kama wewe ni mtu ambaye umefikiria ya kwamba kuna shortcut ya kujitajirisha ukiingia kwenye serikali ya county, ya kwamba ukipata kazi kwa planning ama kwa revenue ama kwa rates ama wapi kule kwa sub county ama wewe ni ward admin ati umepata shortcut ya kupata pesa, basi wewe tafuta hiyo pesa. Lakini ukitafuta mchana na usiku ujifiche sana,
Kwa vile Wamatangi akikupata, mimi nitakuzindikisha mpaka nyumbani. I promise you. Akiaria hindi ya mucemanio wake na aruti wira makiria ma 3,500 kuma icigo-ini 6 cia ubunge hari 12 cia kaunti ino, Wamatangi amurikite uitangi na uhuthiri moru wa mbeca cia muingi na iria ciunganagio ta igoti, akiheana mukana kuri arugamiriri a honge itiganite. Sisi tulikubali kama kaunti ya kwamba we have no ownership of the control ya kuulizana wakati mtu anakuletea bill, kama ni bill ya kuuliza ya kwamba umepeleka gari yenu ikatengenezwe, how much are you going to be charged? How much do you say yes to and how much do you say no to? Ndio unaona magari, unasikia gari hiyo iko na bill 1,800, hiyo iko na bill 1,900, hiyo iko na hii, na zimejaa kwa magaraji. Aruti wira ni mahetwo mweke wa gutariria mathina mao maria mangienda mamurikwo ni thirikari njeru niguo mahote gutungatira muingi kaunti-ini ino na njira igwete. The municipal boards, we have not paid their allowances for quite a while, and I think this is one of the areas we would request support to be able to be efficient, including creation and development of the governor's residence and the deputy governor's residence. Those are outstanding because of budgetary constraints. Munyinyi wa governor na Rosemary Kireka aratariria ati marenda kurikanira na aruti wira niguo makinyukanirie hamwe gukinyaniria kioneki na ciiraniro iria meraneire makimatha kura. Just be proactive to do the right thing and to do things right. And together we are going to go far. Governor wa Matangi aheanite mwihoko kuri aruti wira aya na kumomereria mathie na mbere kuruta wira na wihokeku na gutari na uitangi wa mbeca cia muingi. Governor augite mbeca iria ciroraga nicio ciragirirwo gukorwo ikiriha aruti a wira mishara mategucerithirio guku akihe mukana aria mari ruhonge-ini rwa kigina akienda matigirire ni mahonokia mbeca cia kaunti. Sisi hatuna agenda ya kufukuza watu. What I want us to do is simple. Can we agree, it doesn't matter with who, that we are going to build and make Kiambu great again. Kenda ni gutigirira muingi wa kaunti ino ya Kiambu ni maheo motungata makinyaniru. Kimani wa Matangi akienda kuhingia ciiraniro iria ereire muingi wa kaunti ino. Handu-ini ha Inoro TV kuma kaunti-ini ya Kiambu, njitagwo Charles Gikunga wa Kariuki. No aikari a itura ria Elbagon gicigo-ini kia ubunge kia Molo kaunti-ini ya Naikuru ni moretie thirikari ihitane na inine kaimana na wendia wa njohi cia ibango itura-ini riu makiuga igo iria igwetanitio na njohi cingananie ni ciongererekete na gikiro kinene. Mundu wa ica ikuhi kuhutio ni thina wa njohi arari Charles Mwangi Kinyanjui uria urari munini wa commissioner wa sub county ya Hamisi kaunti-ini ya Vihiga. Kuratuika Mwangi akuire kiumia kihituku akinyuanira na arata ake acereire aciari yake itura-ini ria Elbagon thutha wake kuheo rutha wira-ini wake kaunti-ini iyo ya Vihiga. Jigawabu ni anatariria. Itura ria Elbagon gicigo bunge kia Molo kaunti ya Naikuru ni kuigongona ria Charles Mwangi Kinyanjui riratafanirio. Mwanake wa ukuru wa miaka 30 uria urari commissioner wa sub county ya Hamisi kaunti ya Vihiga. Aikari mwena uyu makiorota njohi iria icungiririe wongerereku wa ikuũ cia andũ ethĩ mwena uyu amwakuire thutha wa kunyuanira njohi na arata ake acereirie aciari ake thutha wa kuheo rutha kuria ararutagira wira eta commissioner kaunti ya Vihiga. Hali ya pombe haramu iko juu sana. Tunaomba serikali tusaidieni sasa hivi. Tuteithie ireu jamba cito ni guthira. Na nigetha tuhote kuriira rurire rwitu. Tondu turorete guthira. Tutingetinde kwa kuria kungi tucoka tutinde kwa mucie. Itekirai turugame hamwe. Kuna vitu zingine hata kama tukasema hapa kwa vijana na inaenda na maisha na inaenda na time na inapoteza hata kazi. Sitaenda zaidi. Lakini tunaomba Mungu kwa sababu kila mtu atakufa. Aikari maugite mageria mao ma kurwa na njohi cia ibango makoretwo makiringa ihiga ona thengia wa ikuũ iria ikoretwo ikioneka gatagati ka andũ ethĩ gukirikana aingi ao matoragirio bara makiinuka na amwe ao makoragwo makwiriire mukira-ini wa barabara. Na mwezi huu tumeokota watu kama 4, vijana kama 4 wamekufa. Leo hii tarehe ya leo asubuhi kuna mmoja ambaye alishukuliwa na ako kwa mochari.
koguo nie ndamuthaitha aciari aitu kokono na itura riri ria ndimu fareno giaga ina rita na muthenya wa kwaria na anake aitu na nigetha mama ikaria thi ona ne makwanjia kuona mutaratara tuyamwe mwana utari wona kwa gugithinjwo ndagathinja rucio na koguo munge monie ne muraikara thi nao na mukamariria maundu mothe ne makuikara wega na nitukwata guthii na mbere. Andu atano ni makwirire kuria njohi cia ibango ciendagirio mwena wa Molo, matura ta Mutirithia, Miti Mirefu na Kasino makigwetanio na kuria wendia wihirire. Hii jambo linatushangaza sana kama watu wa Molo, kwa sababu ukiangalia kama afisa wa serikali wale ambao wangetusaidia wanaadhirika na hakuna hatua inachukuliwa. Ni ombi langu ya kwamba hatua ichukuliwe kutoka kule juu. Na tuko na uchungu mwingi sana. Serikali tuangalie, ifanye majukumu yao kabisa. Si kila siku tunaokota tukipeleka mochari tukizika na hali watoto wanabaki na shida. Ngiriboti Inooro TV jitagwo Jenga Wabui. Aikari a itura ria Gitwa Gimunyange Othaya kaunti-ini ya Nyeri riu maraikara mari na guoya thutha wa muthuri wa ukuru wa miaka 70 gutharikirwo na kuragwo ni kiria aikari a mareciria hihi ni nyamu ya githaka. Riu maroria ruhonge rwa kurira nyamu cia githaka ruhitana na nyamu icio iratabania ngero icio itanatabania ngero ona makiria. Martin Munene ni aratariria. Ni itura-ini ria Gitwiga mwena wa Othaya kuria aikari maraikara na guoya thutha wa kuona undu marauga matire mona mundurume wa miaka 70 kuragwo na njira ya magigi. Ucio na ko ndaraiguaga wega ni aturite akomete guku barabara na kainuka no riu umuthe twina utuku umuthe tukuriwo ni heho muno na uguoya muingi muno tondu akunuritwo kiongo wiciya kiongo akari otombo na acoka akarutwo ngoro thiini karutwo ikareo. Aikari aya marauga marecireria ni nyamu ya githaka ona gutuika matiramenya ni iriku kuri aria marauga ni meriga kuona hiti hakuhe na itura riu. Tari mundu umwe o wa itura riakwa arauga agithie atanakinya haria gathuthi factory nigetha arikie kuna kirima ni acemarie na hiti dinachare tigarite tugacoka tukaigua na kou gathuthi hari handu ironetwo ndire kindu gitigitie tondu nyamu erutite ngoro na karuta ne kamura kiongo riugo kiroko riu ni andu makimukorire mathiete na mbere kuga ati ona gutuika matire mona mundu utharikirwo ni nyamu mahiu mao ni makoragwo magitharikirwo ni nyamu cia githaka riria mathie githaka kureithia kuo. Itura riri ciana na ni ithiaga cukuru tene muno kiroko gia tene muno kuri na mairia na riu kungituika ati kuri nyamu irakimaria riu nona ni kule mone guthie cukuru gukire uguo riu marauga ni maraikara na guoya muingi na muno ni undu wa ciana igithie cukuru na maroria thirikari etacukie makinya na kumagitira na oho kuriha hathara kumana na tharikiro cia nyamu cia githaka. Ni wira wa KWS na nigo tuiga gutigirira ati andu agicagi giki na nyamu matirarwa kana gutire nyamu ciroka gukora andu mamenya ati ni horo umegie horo wa KWS matigetere matinde makirumirirwo ma contact family yo na maberia mitaratara ya kumariha. Kuringana na chifu wa itura riu John Mukunya uria wikirite ndeto ino mukode maafitha a wathani wa matura maroria andu maikarage mehugite na kuhura ripoti kuri maafitha a thirikari hamwe na nyumba 10 magiona nyamu ya githaka. Haha niho ngero yo iragerekire na aikari aya marauga thengia wa gwikara na guoya marehokate gutigukorwo na gikota gikirege. Handu-ini ha Inooro TV de county-ini ya Nyeri, njitagwo Martin Munene.